Ye, kwero atia arata itu muriega. Gituriega muno ndakiugo tondu ndeika ndi haha na jambe ngunyite ogeni ngure we karibu sana muthenya wa umuthi na ningucokagiria ngatho ni uri otwaranite na ithui na ngikwiraga wa kinyo na ndina athuri aya me haha ukamenya ni maundu mega twakurehera tondu tiri ni kindu kia goro, tiri ni kindu gia bata. Actually director njiraga kindu kiria ungigura umuthi na rucio kendia goro no tiri tiri kindu kingi tukana henio ti ngari ono ngigura njeru rucio ukaigwa ya cere huru na igana no tiri no guo na ngwiraga undu uria ungenagia na kambuni ino ya Tayari ni ati makurehagira indo very affordable. Maugaga maroraga murimi uria withi muno murimi uria wi hau gatagati na ona uria wi iguru na makirora uria wi iguru ni kuga atiriri kindu giki ki handu very strategic thungu gwiciria giokite na meri ni da confirm umuthi ni handu hega muno tondu tariu mugunda-ini uyu turi barabara ni weno uguo ona muthuri wira tuindo twake angiuka haha ni akuona kamugunda kau ni kega ti kuhingicitwo ni kundu kwega muno makiria na ni kambuni ikoretwo tukiruta wira nayo kwa ihinda ria miaka iri riu itiguo na riu ni tugite na ambassadors aingi muno mwina wa diaspora riu ni marahunjia muno ndirahurirwo thimu ngero Simon riu ndaigua mukigathiririo guku mwina Tayari ngaigua inyuĩ mutiratunya nai reke ngerie na inyuĩ nyone kana niguo na agora agakora niguo na undu ucio ugakorwo ungenetie muno actually andu aya itu ona kono twage kumahe kindu kingi tumahe undu ucio tumahete ri ti mundu ucio ni agura gatiri no kagakora tondu ni macaite muno kaundu kau ni njuga ndi proud of it na ngagikena muno na riu ni twagiuka mwena uyu tugiukaga turari na nyuki riu ni ndona ni twacoka guku na ni ndona ni mutuhaririirie indo njega muno na ndikwenda kwaria muno uhoro wigie kundu guku tondu mwi haha na ngukienda riu tukiambiririe na kugeithio ni Kamori coke riu director tugeithie tumenye twi mwena uriku riu itiguo. Yes, mwiroreri wa Saimokei TV na ni ndoka ni njitagwo Kamori wa mbere Saimokei nyambe ndimageithie niguo na ngeithi ici tugeithanagia cia wendo wa Mwathani niguo tondu andu aya toria director twiraga riu ni twanyitanire nao very true riu ni matuikire family itu ni undu wa kuigithagia na ithui na ithui tugakenera Ngai ati iciraniro iria na ithui tukoragwo tumereire Ngai ni atuhotithagia kuhingia koguo ndikimugeithie inyuothe inyue muratwirorera na aria othe mekuona video ino ndimere wira no turaruta na no tuguthie na mbere tukimarehagira indo njega na uhoro wa taito uria twamereire twahinga project mundu arikia kuriha akinina mweri agithie muno mieri iri ni tuhotaga gukorwo tumarutire taito ciao ni njui ni turigicoka hau niguo ndikimataririe uria tugithiete na mbere niguo. Yes, thank you so much Mr. Kamori na director ni gutugeithia o ringi ni kumageithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani andu aya itu Saimo niguo a channel ya Saimokei niguo niguo ngwiraga tuthiete tukionaga tu o wega wa Ngai niguo tugathie tukurite tukinyitanaga wega niguo na tukigiaga na feedback njega very true koguo nitukoretwo tukenete na tukimakenerera na tukamahoera Ngai athie na mbere akimarathimaga amen. Koguo riu kiria ngumeka no kumageithia ndimere me karibu muno niguo riu indo ni turehete ingi ningi njega makiria na ni tugugithie tukimataragiria wega riu ningi twi mwena uriku niguo. Thank you muno team Tayari twite uguo na riu ni ndakiona ni twagiuka na guku na guku ndona ni mwena wa Matu kwega muno guku by the way
mĩgũnda ya gũkũ nĩ ĩkoragwo ĩigananĩirie wega mũno, nĩ flat wega ũguo, na kũndũ gũkũ nĩ kwega mũrata wakwa, ngwĩraga niĩ nĩ niĩ maitho maku, na ngwĩraga rĩrĩa ũgoka gũkũ wone ti ũrĩa tũrakwĩra, ũrĩra thimũ ũnjĩre Simon wĩ mũndũ wa maheni we, na tũtingĩkwĩhoka rĩngĩ rĩu, twatiga ndeto ciaku rĩu we, ũrĩa tũgwĩtagĩra haha nĩguo ũkoraga kũhana. Na director, kũndũ gũkũ ũnjĩraga twamba tuoka handũ ngakũria wega wa kũndũ gũkũ nĩ ũrĩkũ? No gũkũ ngwĩciria nĩ ũgĩtarĩirie mũno gũkũ. Gũkũ ĩ biũ. No wega ũkĩmaririkania ũkĩmeraga kũrĩa tũrĩ. Ĩtiguo? Rĩu gũkũ Simon rĩ, nĩguo project ĩno rĩ, tũramĩta Matu Phase 9. Nĩguo Tũkoretwo kũndũ gũkũ mũno. Na ndindaga ngĩkwĩra mũno maita maingĩ atĩ ĩno nĩyo Canaan ya Kenya. Nĩguo. Na ngakwĩra atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ rĩ, ũngiuma haha ũthiĩ Naivasha, nĩ haraihu gũkĩra kuma, ũngiuma Nairobi ũke gũkũ, nĩ haraihu kũrĩ kuma Nairobi ũthiĩ Naivasha. Hau nĩ ma, na nĩ twa confirm ũguo ũmũthĩ. Nĩ haraihu gũkĩra hau ũthiĩ Naikuru. Nĩ haraihu gũkĩra Nairobi ũthiĩ Karatina. Nĩ ma. Nĩ haraihu gũkĩra, is almost the same distance na kuma Nairobi ũrorete Kajiado. Koguo kũndũ gũkũ rĩ, ndindaga ngĩkwĩra no tũgwĩtire atĩ within the metropolitan region, no kũrĩa kweheririo actually, no kũrĩa tũgĩthondeka draft ya Nairobi metropolitan region yeheririo. Tondũ angĩkorwo kuma Nairobi nginya Namanga, border Namanga ĩ thĩinĩ wa metropolitan region rĩ. Haya, Namanga ĩ thĩinĩ wa metropolitan region. Emali ĩ thĩinĩ wa metropolitan region. Nginya Emali. Ũngĩrora distance icio kuma Nairobi ĩ, nĩ ũkuona atĩrĩrĩ atĩ kũndũ gũkũ rĩ, ona korwo nĩ gwĩkĩrwo gwekĩragwo kwa includagwo thĩinĩ wa metropolitan region, already kũngĩarĩ already included Nairobi. To ngwĩraga tũngiuma mwena wa Ruiru tũgĩũka gũkũ, ithaa rĩakĩra mũno no nga ndagĩka 10. Nĩguo. Gũkinya kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ gũkũ. Koguo ti kũndũ tũngiuga atĩ kũraihu, nĩ kũndũ ũgũka ũrute wĩra waku ũrĩa ũraruta na ũcoke na Nairobi. Na nĩ wega kwakaga na kĩrĩa na maũndũ ta rĩu ona tũngĩra mwĩroreri rĩ, na ithuĩ tũtiuma kĩrĩa kĩndũ thaa cigana? Twauma thaa 1:40. Na rĩu nona nĩ thaa 3 haiya. Wona ũguo ũkuma harĩa ũke ũrĩme ũrute wĩra waku na wĩke atĩa wahe ngũkũ ciaku irio na ũcoke. Koguo kũndũ gũkũ rĩ, nĩkĩo ngwĩraga na nĩkĩo insistaga maita maingĩ mũno atĩ nĩ kũndũ ideal gwa gũkũrĩa, na nĩ kũndũ ona property values ikwambata na ihenya mũno. Nĩguo. Rĩu kwĩ mũndũ wĩ harĩa ũtagĩkoretwo agĩtuona, ararigwo gũkũ ndĩraiga kũndũ gũkũ nĩkũ. Kũndũ gũkũ nĩ mwena wa Matu. Wakinya Matu ũhĩtũke ũkinye handũ hetagwo Kanyonyo. Nĩguo. Ũingĩre na bara ĩrĩa twĩtaga the Greater Northern Corridor. Nĩguo. Na bara ĩyo ngwĩraga atĩ bara ĩyo nĩ part ya Vision 2030. Yarĩ ya kũhingũrania ĩnyitithanie the coast region and the northern part of the region ya Kenya. Na nĩyo bara ĩrĩa ngwĩraga ĩthiaga ĩkaingĩra nginya mwena wa Ethiopia. Na bara ĩyo ĩrakirwo ĩkoretwo yakĩtwo, na rĩu ndĩrĩ yarĩkĩrĩrio biũ, no ĩgĩthiĩte gwĩ yakĩtwo in phases, tondũ is a stretch of almost 1,000 kilometers. Nĩguo. Kuma Mombatha gũthiĩ nginya Marsabit. Na bara ĩyo nĩ ngwĩraga maita maingĩ atĩ yarĩ ya gũka kũhingũra wa mbere mwena wa Ikamba-inĩ wothe. Nĩguo. Wa kerĩ ĩhingũre Meru na Isiolo. Nĩguo. Na nĩ ngwĩraga Isiolo na Nanyuki cikoragwo thĩinĩ wa Vision 2030 cie resort cities. Nĩguo. Kuma hau ĩhingũre the northern part of the country, tondũ rĩu kuma Isiolo ĩyo nĩyo corridor ĩrĩa ĩhingũraga Wajir, kahingũra Garissa, kahingũra Marsabit, kahingũra Turkana. Nĩguo. Koguo ngwĩraga barabara ĩno rĩrĩa yakirwo nĩwonire ona traffic ya ngari yongererekire na njĩra nene mũno, tondũ nĩ yaicira mũndũ wothe ũgũthiaga Nairobi acĩvagĩrwo
almost 90 kilometers angĩkorwo rathi Meru angĩkorwo rathi Embu ũtũrĩkĩirie bara ĩrĩkũ koguo nĩ kũrĩ traffic nene mũno especially andũ arĩa marathiĩ Embu Isiolo Mwingi Garissa mageraga bara ĩrĩkũ umĩte na Mombatha Voi na nakũ koguo nĩkĩo ngwĩraga kũndũ gũkũ rĩ prospect ĩ igũrũ mũno na kono ũrore Saimo mĩaka ĩyo ĩrĩ waiga tũrutĩte wĩra nawe rĩ wagĩũka gũkũ rĩ nĩwonire ta gataũni ga Kabati Kabati yarĩ tũnyũmba twa ndoro ũmũthĩ ũyũ nĩ flat ciakĩtwo mabetũrũ manene mũno makĩtwo kũu mĩkawa nyũmba cia gendi ĩyo nĩ indicator ya kũndũ nĩ kũrakũra tũkĩambĩrĩria gũkũ rĩ ico tũratugaga harĩa hegwĩtwo Kanyonyo rĩ nĩ hagakwo post nene mũno baraki ya borithi na hĩndĩ ciothe ndakwĩra ũguo rĩ ngwĩraga ũrore handũ twĩtaga Kahawa Wendani ngakwĩra ũrore handũ twĩtaga Isiri kwa jeshi ngakwĩra ũrore kũndũ gwĩtagwo Utawara matũra mau mothe makũrĩtio nĩ baraki ĩrĩkũ rĩu nĩyo yakirwo harĩa na ndakwĩrire hĩndĩ ta mweri mũthiru president ararĩ hau akĩhingũra thibitarĩ nene mũno yakĩtwo kũu currently nĩ ndĩrona nĩ maraka kĩharo nĩ maraka nginya shooting range nĩ kuga kũrathi gũkũrĩte na ĩgĩtuĩkaga nyamũ nene mũno opposite kuma kũu baraki rĩ mendaga gwaka Masinga University nĩguo ũnjĩraga na Masinga University rĩ nĩyo teyo wonaga baraki ya Kahũa na Kenyatta University koguo tũrarora kĩ turarora area ya Ruiru riu haha nĩ ta Ruiru kuma university ya KU turarora ũrĩa Ruiru ihana tukarora Juja ũrĩa ihana tondũ riu haha tũrĩ rĩ nĩ ta kuga wĩ university ya KU na nginya Ruiru na Juja koguo tukaiga atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ prospect ciakuo nĩ igũkũra cigũrũ mũno na nĩwonete Saimo ũrĩa kũndũ gũkũ mĩako ĩrĩa thiĩte ĩgĩakagwo ta rĩu nyũmba ta ĩno ũrona haha rĩ ti kũndũ kũingĩ atĩ mũndũ angĩũka kũ university gĩthaka-inĩ nyũmba ta irĩkũ thiĩte ĩyo nĩwona mĩciĩ harĩa gakwĩra thukuru nĩwe yo thitima nĩ cia ici kũndũ gũkũ nĩ ngwĩraga kwĩ maĩ metagwo ma Kitwasko na ngwĩraga maĩ mau makoragwo ha wambrayagĩra harĩa mũndũ athiĩ hau ena ngiri ciaku 7,500 nĩũkũigĩra kĩ maĩ maku haha tũrĩ rĩ kuma taũni-inĩ ĩrĩa twĩtaga ya Kabati rĩ nĩ kilomita kĩndũ 4 okinya taũni na taũni rĩu Kabati tũraria ũhoro wa taũni nene tũraria ũhoro wa Ruiru tũraria ũhoro wa Juja nĩyo taũni ĩrĩa twĩtereta Kabati kuma hau gatagati wa riu wa Kabati ri na ithuĩ twĩ gatagati-inĩ wa Kabati na taũni center etwo Katutu nĩ wega na nĩ werĩkũ nĩ werĩa no ngĩrora taũni ĩrĩa ri ona manyũmba marĩa rĩu makĩtwo na mĩkawa ri nĩ rakwĩra kũndũ gũkũ nĩ gũthiĩ nĩ gũkũra kũrakũ na nĩ kũroka mĩingĩ mũno ũngĩrora recently kũndũ gũkũ nĩ gũkoretwo gũgĩakwo ma warehouse nĩguo tondũ andũ nĩ marambĩrĩria iganda ciao tarĩu he mũndũ ũraka kamburo harĩa kwĩna ũngĩ tarĩu ũrathondekire gĩthĩi kĩa mũtu kwĩ ũngĩ ũrathondekire cia storage tarĩu ona wathiĩ haha Kabati warehouse ũngĩrora na hau thutha rĩ kwĩna warehouse nyingĩ mũno ũguo nĩ kuga atĩa nĩ kuga atĩ kwĩna andũ maroka kuonjorithia thĩinĩ wa kũndũ kũrĩkũ wa kũndũ gũkũ gacoka ngakwĩra atĩrĩrĩ Saimo rĩu no ngũheage ũhoro wa Kabati na Katutu no hĩndĩ ĩyo mũgũnda ũkĩrĩrie no nĩ kilomita 20 kuma hau aca Saimo nĩguo kuma haha Rami ndũrakĩmĩona nĩ ona ngari handũ harĩkũ tũngĩthiĩ mũno nĩ mita 300 kana 4 kuma kũ kuma Rami koguo handũ nĩ handũ very prime na very ideal na ngwĩraga hĩndĩ ciothe ndoka gũkũ nĩ nyonaga kũndũ gwĩtagwo Utawara nĩ nyonaga kũndũ gwĩtagwo Gĩtengera kũndũ kũu kũrarĩ kũndũ gũtarĩ ki kana ki wacemanagia na zebra in fact Gĩtengera gũtiahanaga gũkũ Gĩtengera kĩarĩ kĩeni na ti kĩeni tondũ nĩ kũndũ gũkĩrĩ kũmũ no nyamũ nĩ ũcemani na hiti ũcemanie na zebra na kũu ũmũthĩ ũyũ rĩ Gĩtengera ĩti mafurati mekuo marendio mbeca nyingĩ mũno na arĩa mambĩrĩirie
mambĩrĩirie kũgũra mburoti icio magũraga 30,000 20,000 nĩguo ngũheaga ũhoro wa mwĩhoko nĩ ũmĩũĩ wega mwĩhoko nĩ tarĩ kũheanwo na gũtirĩ tondũ kwaira ona nĩ ũgũtiga kĩratũ ndoro-inĩ nĩma ũmũthĩ ũyũ umaga na iratũ na gambuti rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ ti kũndũ gũgĩcenjetie mũno rĩu gũkũ ti mbica ya mwĩhoko gũkũ nĩ kwega tondũ andũ othe na ndũrĩ handũ ona kũngiura mbura ĩrĩkũ ndũngĩaga kumĩra ngari ndĩngĩ hatirĩ gũkũ kũndũ ngari ĩngĩremerera nĩguo nokorwo nĩ irio nĩ ũkũrĩma nĩ ũkũhanda maĩ ndakwĩra mekuo na ta rĩu kuma haha tũrĩ mũgũnda ũyũ ũthiĩ gwitũ ithuĩ mũgũnda haha mũrĩithagia ngũkũ kilomita ĩno ĩmwe koguo no kũrĩa tũrĩ tũtiragũtwara atĩ kũndũ atĩ twagũthiĩ gũtĩona kuga atĩ bata witũ no kwendia na ngwĩraga ithuĩ twendaga andũ moke gũkũ tũkũranĩrie gũkũ tũthondeke itũũra na rĩagĩrĩre mũno na tugage atĩrĩrĩ tayari rĩ nĩ athondekire kũndũ kũrĩkũ na gũgĩkũra koguo tũkamera atĩrĩrĩ rĩu rĩ mũgũnda ũyũ rĩ ta ũrĩa Kamoria gũtwĩra rĩ ĩrendio very affordable koguo tũkamera ũkai mũigithie na mwaigithia matikarũgamĩre hau wahota okorwo nĩ ũkũhota gwaka aka angĩkorwo ndũngĩhota gwaka gwĩna tũndũ tũnini ũngĩhota gwĩka no ũrĩithie tũgũkũ twaku utige mwanake gũkũ kana marimete tĩri no ũrĩme no ũige mbũri ukorwo wĩna economic activity ũreka thĩinĩ wake na ndĩrakwĩra ũgĩka kaũndũ mĩeri yaku ĩtatũ ĩna mbia iria ũraigithirie haha nĩ ũcokirie wathiĩ handũ hangĩ kana wathi project-inĩ ĩngĩ koguo tũkamera atĩrĩrĩ me karibu mũno tũigithie tũkũrie itũũra rĩrĩ na nĩgetha warora thutha ona ciana ciaku rĩ ũgaciĩraga atĩrĩrĩ wĩra ũyũ wothe ndarutire Caimori nĩ wekire atĩa maya nĩmo matunda maguo mburoti ici tũrendia cia 50 by 100 no ũngĩkĩenda ĩka rĩ kũnyitithania tũya tũhana wenda kuota rĩ tũkũnyitithania twaku twĩrĩ koguo tũkamera mũgũnda wĩ available mũndũ wa ĩka mũndũ wa mburoti othe tũkamera me karibu mũno na ta ũrĩa Kamori igaga ithuĩ nĩ twakwĩrire Caimo hĩndĩ ciothe twaiga nĩ twanengera andũ mĩgũnda kũmanengera na kahinda ka mweri mĩeri ĩrĩ manderiverwo taitũ yao nĩgetha mũndũ ũcio akaigua ena hatimiriki no na angĩenda kũigithia handũ hangĩ rĩ no atũmĩre taitũ ĩrĩkũ ĩyo koguo tũkamera me karibu mũno moke tũigithie na nĩ njũĩ haha Caimo to ti mũnene rĩ ndũikara koguo mũndũ wothe waigua riboti ĩno rĩ na ena interest na ena kĩndũ rĩ nĩ oke ambeke atĩa aigithie thank you mũno director na ona he handũ wariganĩrwo kũmera atĩ bara ya kũingĩra haha nĩ njega mũno mũno na mũgũnda ũcio ndona ũhutĩtie bara ĩyo ya kũingĩra na mũgũnda nĩ kũrĩ mũndũ enda ũragio ũguo kuma barabara-inĩ ya kũingĩra mũgũnda ũhutĩtie bara ĩyo na nĩ mita magana maigana mana kuma rĩu Rami the Greater Northern Corridor nĩ mita magana maigana mana na no ũguo meraga angĩũka kũrĩ ũguo tiguo kũrĩ ũkamwĩra agakwĩra rĩu Caimo harĩa twakinyania ndĩronete ta mũhonoku waku nĩ ndawa nĩ thengio mũno na kũndũ gũkũ nĩ ndĩronire kwĩna activities nyingĩ mũno mũndũ angĩka ngwĩciĩta activities kana investment tondũ ta rĩu gũkũ ũhoro wa kũrĩithia ona ũngĩgũra keaga 50 by 100 haha ũkairige ũrĩithagĩrie tũbũri twaku haha na ithe ti kaũndũ kega mũno o thutha wa mweri ũkendia tũbũri tũigana kana ũgagĩũka ũkarĩma ta rĩu nĩ thĩ Kamori ndanjĩraga he mũtumia ũragethire mboco nyingĩ mũno ona he ũngĩ bado ũcio wa ngarĩ na cia inya na nona mboco handĩte cia inya na ithe ndũkũgetha makũnia maigana ona hau kũndũ gũkũ ma nĩ kwega kwanza ndiũĩ andũ macambagĩria kũndũ gũkũ kĩ Ngai hikamba-inĩ nĩ arĩa matoĩ nĩ arĩa maragia me Nairobi ndarĩ oka ta rĩu ona nĩ ma Caimo reke ngwĩre twĩrĩga gũka na Kamori haha mũthuri akĩenda kũgũra kea no enda gũkagũra rĩ mũtumia rĩ akamũria ũragũra kũ nĩ ikamba he mũtumia akamwĩra mbotige kũrĩha ũgagĩtwĩra we ireke tũke ndũĩ mũthuri nĩ okĩte na akona mũgũnda nĩ mwega
reke nyambe ndehe mutumia oke one nigetha tukigure riria mutumia okire amakire tondu anjira ni ngwiciragia guku ni mahiga matheri riu no twiciririe uria turihuraga kware mendagie vumbi riu ahahukire muno agikora ni kundu andu ni mari misconception ya ikamba tondu ndarioka na ndoi no kuigua iguaga na ni guku ni kwa associatagwo muno na ng'aragu riu andu moyo guku ni bururi wa ng'aragu no uguo tiguo kuri guku ni bururi mwega muno ta irio guku tiri wanjire witikagira indo ciothe ithiaga guthie njo njahi mboco meroni itunguru mababai macungwa maembe niguo tiri na riu gukiri na urugari tondu handu hothe he urugari honeka mai irio ni itengeraga muno niguo tondu ta riu guku ngihanda kwanza mbembe na mai mieri 3 ukigetha niguo ungithi kwanyu Njoro mutigetha rimwe he mwaka na ringi ikomera gatarati guku ni mieri itunguru tariu ndire ndamenya itunguru mekaga ati na kahinda kaigana atia no tariu guku kwi arimi aingi muno mundu wothe wenjete bohoro nyonaga makirima itunguru tondu na he mugunda ndona munene muno na haha urimitwo itunguru ni arimi muno itunguru na itunguru icio ona kega kamwe ni karuta itunguru ndire ndamenya no aga ni maruta itunguru nyingi muno ndauga uguo ni undu ringi wa vijana no nona vijana aria meroragira haha no twende kumateithia tariu mundu angiuka haha mwana angiuka haha ena mbia iria hihi kamuria gutwira ri oyekeaga 50 by 100 acoke okiarime itunguru na ndigwiciria ni mbia nyingi ona citigwiciria cigukinya 200 mundu ucio thutha wa mieri 3 ndakugetha itunguru nendi itunguru egutho tariu ucio kuringana na uria nyona tonda nona he neighbor witu hario warimaga itunguru icio na nyanya na ni athondekaga mbeca njega tondu o weekend ni ndona ngari ciukite hau ciiraga mababai na itunguru na nyanya niguo uguo hau ri hau mandu mutigetikira gukomera matu ukai mwena uyu mwena uyu ndiramwita itiguo kamori riu ri mugunda no wake gathirio no akomera okora mamilioni riu mwiroreri wakwa nani ni ndacoka niguo na Saimokia tutanakinya uhoro wa product ino niguo ngiambe ndima update uhoro wa titles titles ya kithioko iria twetaga Town View kithioko Town View ni ndamemenya ndamiona riu mundu wothe urikitie kuriha titles ciao ready okay andu ama 2 phase 8 na otokenina wiki 2 mundu wothe urikitie kuriha amenye uria tukwaraniria nake agire taito niguo na hau ndimere mundu wa kwenda gutumirwo taito ona ungikorwo wi bururi uriku thiini wa thino ya mwathani niguo nake awasiriane nanie ahe address ciake niguo taito imukore yo kuria ikaraga okay koguo ngwenda kuhimiza hau ani o uria twamereire ithuĩ tukwiraga twakwenderia mugunda ugithie mweri wa keri niguo taito yaku iritwo-ini riaku very true tariu ni twaingira April andu aria tukwenderia mugunda guku gugithie kurikirira May mundu wothe gukorwo arikitie kuriha niguo taito iritwo-ini riake niguo riu tukiaria uhoro wa matu phase 9 na director ndire ndamenya hindi ciothe haria tutwaraga atutwara handu he thukuru bebe ndona thukuru we haha ndimenyaga uria ni githomo ona na nyuki ni ndronire hau twende thukuru irari hau ria tumathome ciana indeke gwatie guku matu phase 9 Saimokia urugamite haha ri ndakwira haria ma ona ungita mwana githomo-ini ni ekuigua niguo twarora mwena uyu ino ni thitima twarora uyu the immediate neighbor akite nyumba ya ngorofa niguo warora uria wi haria akite bungalow thaka muno na twi Saimokia ungirora haha ni ukuona town ya Katutu ni weria koguo ndimere matu phase 9 ni mugunda we only mita 400 kuma Rami niguo
na nĩ mita 400 nĩ mita 500 kuma neighbor ũyũ ũthondekaga kabro haha. Na nĩ mita 200 kuma cukuru ũyũ wĩtagwo Mũthĩ primary na nĩ kũrĩ wa secondary ũrambirie hau. Nĩ kũndũ kwĩna neighbors ta ũyũ wakĩte nyũmba ya ngoroba, ũyũ agaka yake ya bungalow, na nĩ less than mita 800 kuma taũni ĩrĩa ũrona harĩa ya Katutu. Kũndũ gũkũ Caimokei kwĩ maĩ, maĩ mũndũ arĩhaga 7,500 ũkaingĩrĩrio, kwĩna thitima, kwĩna andũ, koguo kwĩna maũndũ marĩa mothe mũndũ aroraga akĩgũra kĩea gĩa gũikara. Na ithuĩ Caimokei o ta ũrĩa director aigaga, tũtikwendagĩria atĩ ũkahũthĩra after ihinda rĩigana ũna. Wenda gwaka nĩ ũgũre kĩea na rũciũ wĩite material na wake wĩikare taya ũguo maraikara. Rĩu Caimokei kĩhũre mbica kĩea gũkũ gĩa 50 by 100 na nĩ kĩea na taitũ. Mũndũ ũrĩa ũkũgũra cash tũkũmũhe na thogora mwega mũno, tondũ tũramwenderia 100,000 rĩa 30 peke yake, 130 Kenya shilling only. Wow. Ũrĩa ũkũgũra cash. Nake ũrĩa ũkũgũra na installment, ũcio nĩ ũrĩa tugaga ambe buku na kuma 50,000 tũcoke tũgĩthiĩ mĩeri gatagatĩ-inĩ ka mĩeri 6 we ebange within 6 months akorwo akiriĩte balance. Nake ũcio tũkũmũtirithia na thogora mwega wa 100,000 rĩa 50 peke yake. Wow. Yes. Hau nĩ hega mũno. Nĩ hega biũ. 100,000 rĩa 30 cash. 30 mũkĩgerwo gĩbaũ peke yake. Tondũ twendaga ona ũcio ũtarĩ na mbia ciothe hamwe Caimokei ndakahĩtũkwo nĩ kĩea. Nĩma. Na ndirona mũndũ ena kĩgwatio o gĩothe. Nĩguo. Gĩa kuga atĩ hihi niĩ nĩndaremirwo nĩ kũgũra mũgũnda gũkũ gwa tayari. Nĩguo. Nĩ nyonaga mũgĩbangana wega mũno. Rĩu hena andũ nyonaga magĩkũhũrĩra thimũ itakũmagweta marĩtwa. Mũndũ agakiuga ndĩna kĩna no within those 6 months nĩ ngũkorwo ndarĩkia mbia icio na makarũmĩrĩra mĩtaratara ĩyo. Na hatirĩ kĩremithia o gĩothe. Rĩu mũndũ no egwatirie. Nĩ harĩa director atwĩraga nĩkĩ kĩngĩ marakĩra. Na nĩ wega mũno hau Kamori. Na rĩu mahe direction cia ofici, mehe namba na nĩguo mũndũ ũrĩa ũgũkĩenda kũrĩha rĩ, tondũ ta rĩu haha ũguo director mũgũnda ũyũ ti mũnene by the way, ũguo we harĩa ũkuonera video ĩno rĩ, menya ũrĩa ũkũhũrĩra Kamori kana ũhũrĩre ũkĩbuke ona ihenya ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Itiguo ĩni rĩu ndĩmatarĩrie kaũndũ Caimokei arĩa rĩu tũikaranĩtie nao rĩ nĩ mamenyaga, tondũ ona tawe tũgĩũka rũcinĩ nĩ wendia plot number 2. By the way na no gũtũmĩra twĩna project njerũ na ira no tũrendetie kĩea kĩmwe. Koguo ndĩmere kaũndũ mũndũ wothe ũratwĩrorera wona video ĩno immediately tuhurire thimu. Namba itu nĩ ĩrĩa hũthũ 0715999909. Either hũrire kana arie na Caimokei tumuheaga kĩndũ gĩtagwo updated map of the day. Nĩ kuga tũgũtũmĩra map ya mũgũnda ũyũ ĩtikĩtwo broti iria ngũre, athure kĩea kĩrĩa ekwenda. Na hau nĩ ndĩmeraga wathura kĩea rĩ njũria, ũnjũrie Bwana Kamori kĩea gĩkĩ ũrona kĩhana atĩa, na niĩ ngakũacua nĩ kĩea kĩe. Koguo immediately wona video hũra thimũ tũkũhe mabu. Waheo mabu rĩ nĩ tũgũcoka tũkũhe our account number, ũrĩhe kĩea gĩaku kana share ciaku. Immediately office ĩgũkũhe receipt na ĩkũhe sales agreement. Ũcoke we harĩa ũkuoneka rĩ tũbangane nawe ngũrehe site ũke wone kĩea gĩaku. Ndagweta ũguo nĩ ũndũ warĩre Caimokei, no ũmũthĩ nĩ twatangatha mũgũnda ũyũ ndũngĩikara. Koguo hena mũndũ ekuga ngwetereire mũnjĩre rĩrĩa mũthiaga site, na maita maingĩ makoragĩrĩra mũgũnda nĩ ũrathirire. Koguo ndĩmahimize wona video niĩ hũrĩra thimũ, niĩ ndĩta Kamori nĩ ngũgũthurĩra kĩea, tondũ no niĩ ngakũrehe site. Ũrĩhe kĩea gĩaku tũcoke tũbangane rĩrĩa ũkuoneka kana rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩũka ũke wone kĩea gĩaku, wonie beacons ciaku, na kuma hau o toguo tũmeraga
tukinina mweri tugithie muno mieri 2 taitu ĩrĩtwo-inĩ rĩake. Ũrĩa ũngĩenda gũtũcerera ofici tukoragwo kũrĩa Thĩka muno muno hau hoĩkaine Thĩka Gatitũ, na he hoteli wĩ hau wĩtagwo Cravers Inn Hotel. Ũngĩũka hau actually ona arĩa mokaga na matatũ stage ĩtagwo Cravers, ugaga ũnjige Cravers. Waigua Cravers ũgũkĩra bara nĩ ũkuona petrol station ya Shell. Ũngĩhũrĩra thimũ wĩ hau Shell petrol station ndĩ office nĩ ngũkuona tondũ tũriganĩtie na Shell petrol station building ĩtagwo Emco Plaza, ũke ngoroba ya 3 room 303 nĩ egũtũkora. Yes, na nĩ thengio mũno tondũ nginya direction nĩ wakimahe na arata akwa ndamũthaitha na ũngĩhota actually kũndũ gũkũ angĩkorwo wĩna ũhoti Ngai nĩ akũrathimĩte oyaga twĩrĩ gũthi na igũrũ nĩ twoya twĩrĩ nĩ tũnene we 50 by 100 ĩyo na ithĩtigana kwa igana na hau nĩ ũgwĩkĩra maũndũ maku na kũndũ gũkũ nĩ kwega mũno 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 mũno. Niĩ nĩ ndakwacu ũguo ndĩ ta Simon K na nĩ ndũgaconoka na ndĩna ma ona inyuĩ mwĩ diaspora mwacoka na gũkũ ĩno andũ acio niĩ ona mokaga kũnjokeria ngatho tondũ mũndũ akwĩraga niĩ ona tiguo ndĩraugaga Simon na nĩ tarĩu nĩkĩo ũrona tarĩu watũmĩra mũndũ map immediately ona ndareciria arakwĩra nĩ ndathura namba 2 tondũ nĩ aramenya ũrĩa kũhana na we wĩikaraga hau ũkiugaga no ũkageria tiga gweterera ihinda nĩ rĩrĩ ũka aria na Kamori mwĩrĩ ũrĩa ũhana na mũbangane wega na nĩ njũĩ nĩ ndũkerira tiguo na rĩu director ndikwenda gũkũiga hamwe ngwenda rĩu gũtĩre ciugo cia mũico rĩu tũragĩtwĩra tũikare haha ithuĩ no kũmacokeria ngatho Simon nĩguo mere tũtwaranĩte kuma rĩrĩa twambanirie na family ĩno Simon nĩguo tuonete tu magegania ma Ngai nĩguo na ũrĩa ndakwĩrire tũrenda ona mĩaka igana njiaro na njiaro ciao igakorwo igĩthiana tayari na ikĩmanĩnjĩrwo maũndũ rĩu gũkũ makire na maũndũ makĩagĩra mũno. Koguo tũkaiga atĩ tũtirĩ haha nĩ ũndũ wa ũmũthĩ kana nĩ ũndũ wa rũciũ, tũrĩ haha nĩ ũndũ wa nginya mĩaka 100 na 200 ĩgũka. Koguo tũgũthiĩ na mbere tũrĩ ehokeku tukĩmatwarithagia wega tukĩmethagĩra indo mekũhota kũgũra na mũno mũno makĩria tukamahoyagĩra Ngai nĩgetha agathiĩ akĩmarathimaga marĩmage gũkumia na arathima maũndũ mao na indo ciao nĩgetha hĩndĩ ciothe twaruta ka product atĩ magakorwo Ngai amateithĩtie nĩ mahotete gakahota gwĩka atĩa kũigithia na tũgĩkwĩra andũ aya othe twĩna gũkũ subscribers tũkwenda mũndũ akegĩra kaũndũ gake aigage atĩ tiga nĩ Simon ndingĩkinyĩte hau njĩkĩte atĩa hau ndĩ rĩu na ithuĩ tũkĩmera mathiĩ na mbere na gũ-subscribe makĩroragĩra makĩraikagia magĩshare na mũndũ wothe ũraigua nĩ akenetio nĩ ithuĩ agathiĩ akĩhunjagia ngumo itũ njega nake ũrĩa ũrakarĩtio nĩ ithuĩ akandĩka hau agatwĩra kagetigĩre andĩke hau atwĩre hau mũtinatũtwara wega na nĩtũkũmũhũrĩra na tũmenye thĩna wĩha tũcote no so far kahinda kau gothe ithuĩ tũtirĩ twagĩa na thĩna ona ũmwe. Koguo tukamera asanti sana, Mungu awabariki awatendee na wazidishie niguo na nĩ thengio rĩu tondũ director nĩ akĩrĩkia niĩ ngũkĩrĩu Ngai amũrathime mũno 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 na mũgĩthi na mbere gũtũ support mũgĩthi na mbere na gũ-subscribe mũgĩthi na mbere na kũigithia na nĩ tũmwendete mũno makĩria. Thank you so much.